Gakorwo gimenyithio mwandiki wito kuma kuria mwena wa Kajiado wa Cuka Aricemba nigetha nake akorwo gituonia bica ya kuria mwena wa Kajiado kana hihi ni makinyirwo ni uhoro uyu wa nenda cio kinyaniria ni moi ni kuri kundu mbeu njithi na mu Kenya wa kawaida arakorwo akimathia uvoco wake mundu gwito wa Cuka kuria mwena wa Kajiado ni wetuko tukintania nake imwe kwa imwe nigetha tutigire ati mundu wothe ni akorwo na githomo giki kia nenda cio kinyaniria. Ngatho cia mwanya ukanyamukira wega muno ndi guku kaunti-ini ya Kajiado na umuthi ni tugukorwo tukirika ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria. Haha ngukorwo ngiaraniria na amwe aria makoretwo magitwikania matura-ini na gutigirira ati ni mathomithia andu ukabini kana kuria ukabini thiinie uhoro wigie uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria. Ugutanjirira na ritwa riaku ucoke utwire hihi ritana riaku rikoretwo rikiumana naku. Hama ritwa njitagwo Jacqueline Saleyan guku matura-ini maya ma Kajiado njuikaine ta Jackie wa padi ni undu wa wira wito wa kuhe atumia padi kana tauro cia utheru hamwe na kumahe skills cia gutumira nenda cia ukinyaniria niguo mahote kwendia cioma ciao kana product iria ciraumania na cioma iria atumia mathai matumaga. Ni makoretwo makioera ndeto ino positively kana na makimetekera muno ni tondu ni koretwo ikimateithia kuhota kwendia cioma ciao. Tari ungirora umuthi uria njikirite ta mucibito uyu kana mugathi toyo kana ona bangu teno ingimekera ka Facebook kana social media yakwa ni nguhota kuona customer no korwo ni mo uri ukuria mucibito cio ingirutako riu ngahota kwira mutumia uri uratumire mucibito uyu kwina customer na koya odeyo. Ningi ni tukoretwo tukimafundithia uria makuhota gutumira ona YouTube gufundithia andu kwaria giukabi na nginya kwendia cioma ciao na kugekwo nginya photoshoot kana tumetaga product catalog. Magathondeka product catalog mekirite nguo iria mathondekete iria magemetie na cioma mekirite micibi iria mathondekete na cioma riu gugakorwo na ga photoshoot tugaciikira ona korwo ni TikTok tugaciikira Snapchat tugaciikira Facebook nigetha andu mona ri makahota kumahe order na niguo makahota guthondeka bia nyingi makiria. Uhuthiri wa nenda cio kinyaniria ukuruhanagio maita maingi na mbeu njithi. Hihi ni mathina mariko koretwo kigerera hari gutigirira ati ni wathomithia atumia uhoro wigi uhuthiri wa nenda? Undu wa mbere reke tuge niguo topic yaku trend no muhaka makorwo makihota kumenya uria megu capture audience yao ni guthondeka ndumiriri yao wega na ikoretwo hinya muno tondu unaona amwe yao ti athomu na ni akuru na matiahotire guthie cukuru. Riu uria ndimeraga ni riri one gukorwo na partnership tukanyitithania youth na akuru tumita intergenerational kuhinga mwanya ucio wa generation icio igiri tukahinga intergenerational gap iyo youth makahota kumateithiriria gupush. Ugakora mutumia ni a posti no ugakora youth ni maramateithiriria gupush. Nenda cia ukinyaniria cina maundu mega na moru na no ndimahoye tondu ino niyo communication area twinayo tha ici ta mbeu njithi tita tene riria kwahuragwo ndarama kana gugakorwo na smoke signals kana gugakorwo na newspapers ni turona ni kuracenjia muno uhoro wigie nenda-ini wa communication na nenda cia ukinyaniria niyo ikoragwo ya mbere ya mbeu njithi tha ici turi. Koguo ndiramahoya mahuthire page ciao cia social media kuhota kuheana kirira kana positive messages iria cingihota gukinyira andu na cimateithie. Ni tuonete amwe magikira uru muno nenda-ini cia ukinyaniria kana magika mitugo iria itagiriire na tutingienda mbeu iria iroka kana the future generation ihote kuona maundu ta maya. Koguo ni tuhuthire nenda cito cia ukinyaniria gutuma ndumiriri iria cingihota guteithia community itu. Gitoma kwa njitagwo Samson Kamau. Muno ni kuhunjagia nenda-ini cio kinyaniria na gitumi kiria kianguciririe muno gukorwo ngikia indo ciakwa nenda-ini icio cio kinyaniria ni ati ni gukorwo ati ni gukinyira andu aingi muno aria meriragiria muno kuigwa kiugo kia Ngai na aria angi hena angi matathia makanitha-ini na ngiona ni wega ngorwo ngipost indo icio nenda-ini cio kinyaniria na bado no njikagira video citu cia mithako. Ndina mwihoko ati muthenya umwe kiroto
cia mithako yo na iroto ciakwa niciroka gukinyanira. Kama ritatagwo Ruth Wangu ngikira kindu wana wangu nukoraga undu ucio kinyamu ni ahota guthina ngagia market ya kindu kingi. Mbeca iria wana thukuma nyingi muno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ni kwendia mucibi tondu mucibi wi mbia nyingi na ndingiuga ni kuri mbia nini kana nyingi, ciothe ni mbia njega no mucibi ni uheaga mundu mbia. Asante sana. Thengi ni gwitikira kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Macio nĩ mamwe ma mawoni ma aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado magĩtũtarĩria ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria harĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thegio muno Wacuka kuma kuria ukabi-inĩ nĩ tondu wa ndemĩrĩrio iyo thaka muno makiria na nĩndakorwo ngĩigua ũhoro wĩgiĩ ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria. Twakorwo tukigwa nĩ kwĩna ahũthĩri mahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria wega na nĩ kwĩna arĩa marahũthĩra ũru, nĩ kwĩna arĩa marahũthĩra na ũndũ wa kwendia indo ciao, no kwĩna andũ arĩa mahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria na kũruma arĩa angĩ na kũmathũkĩria